kairetu gakwa mumenyanire atia ingi namba ciakwa cia thimu acirutire ku airetu gaka nĩ gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna atĩ nĩũkoĩ ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩũkoĩ ciambo ici manemerago ena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako ajira mamenyanire ku mamenyanire atia ondu wasukane wakwa tunamĩaka ĩrĩ ona niĩ tũkoretwo nake kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire ciamo ici manemerago ena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako I don't really see the boundaries. This market remains one classic market. Ai, tutetaga wacuka ithuerĩ tũtoĩ ondũ thimũ-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga switi ona niĩ ndĩmwĩtaga switi ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte switi ona thimũ-inĩ yake ũngĩona anjĩtĩte switi ciamo ici manemerago ena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda Wakaedu wa Daily na Simon Kamonde Kamoko njĩra kairetu gakwa mumenyanire atia ingi namba ciakwa cia thimu acirutire ku airetu gaka nĩ gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna atĩ nĩũkoĩ ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩũkoĩ ciambo ici manemerago ena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako ajira mamenyanire ku mamenyanire atia ondũ wasukane wakwa tunamĩaka ĩrĩ ona niĩ tũkoretwo nake kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire ciamo ici manemerago ena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako
mbetaga wacuka igwere tutoi ondo thimo-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga switi ona niĩ ndĩmwĩtaga switi ona thimo-inĩ yakeo ngĩona anjĩtĩte switi ona thimo-inĩ yakeo ngĩona anjĩtĩte switi ciamo ici maremera kwena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako Wasuka ndĩmũrehagĩra nyũmba yake Ruiru ona marethiti mothe kamokono kuonie macata ngoro nĩatuĩka nyũmba ndĩrarĩte ira nyũmba namba kenda nyũmba ndĩrarĩte ira message-inĩ weno ciamo ici manemera kwena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako gĩtanda kĩrĩa ngomagĩra nĩ niĩ ndagũrĩte rĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ gĩtĩ hamwe na burici kara mbiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa kara mbiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa ciamo ici manemera kwena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana kaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako Mwaura wa Finsko ũrĩa Ruiru Massachusetts Jose Gatutura Ambassador the King Mena Kamako Rita Goga Suniro. Good afternoon. Egezane gya kwa yoriane kiabereria. It is a fresh Tuesday. Ade Tuesday prekida vato mwini wa Januari mwakani wa 2026. Happy New Year to you. Inye na modhikeria ke hada wega. Na dake kamera goe kwene kwa inoro. Roreta goga shene netwambire getha gya kuiyoria kuma thaa ici nginya cia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ igĩtaga getha kĩa jeshi. Karibu sana. Oh yes. Haria hothe uri, how are you? Good afternoon to you. We mwega wa mathana mwathani agocwo. Njĩra kwa mũmenyaniria atĩa ingĩ namba ciakwa cia thimũ wacirutire kũ kairĩtu gaka nĩ gakwa ona nĩ kũmakatĩra makakũna atĩ nĩ ũkoĩ ona nĩ kũmakatĩra makamaciate nĩ ũkoĩ ciamo ici manemera kwena nĩtwagĩkanyita rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ gatwana gakaigua kũgwa thĩ kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako.
Yes, karibu sana tu live mwana Facebook page ito na Inoro FM, YouTube Inoro FM, X na Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram na Inoro FM _official, WhatsApp channel ito ita Inoro FM ko gwe muthikiriria guthoko tweka murata wito thie kore gwa 22989 na ushirima na SMS reka tumenya be kuri o hati ndako hana ati akana gwethayo reka tumenya kanero kire ko matha. Oh yes, karibu sana madhama ya mere tuthiega Bruguto ajetagwo Wakaresh nani ajetagwo Kamode. Good afternoon my brother. Good afternoon to you. Good to see you. Good to see you too. Muthenya waira kurare Monday gweciria he handu yes ndiraikareire njegeke hawe wega ukachokoza ukaweka njeg kar hadaikiria wega najera krario de dayoro uri ni kora social media ikora mwaka wega krario de dayoro urakwira tondu ko social media ni ndikora social media na mweza krario de ni hana kama gwaka ngebe hana de krario nete miki makwira weri what have I done? I'm trending. Wega. Nana urabirie gutrend immediately. Daria. Tukiuma hari. Nie ngithia ngogwe ngetia bingo njetaire bingo hari hari. Ona turi onawe. Ndirona ndigukwendia ndukaremwo ku drive. Ukinya muci. Ona wamba wekirwo ni mwaga wa mugiku. Auga kuri Inoro wa Karindi. Manake ucio marekira wa Karindi vinuku. Opening speech mark. Mwanake ucio we Muranga abatie caria ndungi wa gwika unique atigana na Trufena no hagi King'ang'i kana caria ndungi wa gwika akienda agacario Kamode. Hindira turarari na muiretu turamusupport nginya arahotana hakinya ni boy child muraturekereria mukauga caria ndungi wa gwika woni waku ni uri akandi kwa woni waku ni uri riu kuria kwandu kuruta mawoni ni kwendera gucera tondu marauga Akarindi oneka atore hakiri arire huthagira gwiciria ndeciragia nario arire huthagira gwiciria twahuthira akiri cia Akarindi boicha unditi athira ndiramuheteirie na urumetio wega maraciragia uria mundu munene no uwe na hakiri toka marona kidogo ati ciaku na mundu urandikire ati akiri ciaku ni ciatheaneirio na irio no wasemeririe ni mararuga Akarindi urumetio mahĩtia makwa nĩ marĩkũ usupport to omothe ri turenda woe kamero kau njugĩte uge wendithĩria Jimmy Ohotani agi muti mathaa 8 mathira akorwo ni break record iyo njugĩte uge Jimmy I don't work under duress. I don't work under duress. Yo ne do. Niĩ ndiwakaga under pressure ati tondu riu ni mwanuma mwena uyu ngiati ondra acknowledge mahĩtia maku Akarindi. What is the problem with saying ikinya rĩrĩ mwanake ũyũ arakinya nĩ rĩega and I acknowledge that caria ndũngĩ wa kũrumwo mũthĩ caria rĩu nĩ hororete na ndũramenya mwerekera ũrĩa woete nĩ harĩa ũgũpost mũthĩ rĩu nĩ magũpost hau ate you don't work under duress hau no kinya handĩkwo niĩ ndiakaga under pressure atĩ tondũ rĩu nĩ mwaruma na online mũthenya ũyũ ũngĩ atĩ njũke atĩ rĩu tondũ you feel otherwise. First of all marekondi o mũndũ nĩ arĩ na wĩyathi wa mwĩcirĩrie wake how you think toguo nani ndecirie guo so reke tũheane ũndũ wa mbere freedom ya mũndũ gwĩciria kana kũheana mawoni make to nginya muonere wakwa ukorwo niguo wako ũndũ wa kerĩ I acknowledge ũndũ ũrĩa Jimmy areka and especially tondu itemi rĩu aratema
Niria ku make sure thirikari ni acknowledge ni kuri murimu wa cancer ne nyo ni nete andu aingi muno. Yes. That one I acknowledge from the deepest part of my heart. How to help? And especially nyo wa cancer ni ne hutetie. I told you my mom passed ni ndo murimu wa cancer. So it has touched me with the deepest it can. But giuga mundu akoro unique ri ndahitiria o. Unique yaku ni irahitirie. Tondu example iria uraheanire ni cia kura mwana wa kahi. Ati hage king'ang'i kana ikare mwato-ini atumeria mwato mathaa 72 ati ni abureki kiria ndungiuga mwana ucio naria neo thuitia mumunye mathaa 72 mwana wa kahi waja hayo ngira post ira ati example ati hage king'ang'i. There is no harm in telling a person you can be a bit innovative. Tio by the way. We ungihagi ki? Onatiga kuhagi tokinya ohagi maundu ni maingi mangiko right so ni wega mundu angitwikania katerere ni ashiria outside the box ukorumo online kana korumo online the fact is the guy is doing an awesome job but I just wish ni harari na ka idea kage ka unique. But in the meantime, we celebrate you, Jimmy. We will be with you to the end. Mathaa macio 8 ni ukuriga na ni njuyo kirekia thirikari na aria magereiro ni ukorwo magikuona ni magukuona na murimu wa cancer ni ukorwo ukidirwo naguo uria kwagereire aria maheanaga iheo makuone moke makwe iheo nawe tugutugirie with a boy child. But saying that you could have come up with something unique is nothing to beat me about. The unique things you gave as an example. No, that was just a by the way. Yo no era gukorumithia ati hagi king'ang'i. Mundurume no agũikara mwato-ini. Mundurume no agũikara mwato-ini mathaa 8. Tiko hagi muti. Ora kenerera Ndiraire toro. Gocete. Ndo arumio. Ndire na oru. Ora kena kerumio. You're not serious, come on. Waja horeri ndo ati anga ni wameririe. Akiri cia kuno irio na irio. Tene cia thea irio na irio. No woni waku. No I suppose. Na by the way, no na woni wa mundu niguo tumete kugie na bara nyingi Kenya. Yes. Tondu ni kugite group ya andu na population na generation yukite iragiria andu maji express. Woni waku we waruta woni waku ukamenwo na no woni ndona tua cira mundu uga atiriri tari for example tungingira thirikari ini ri kwena andu marauga atiriri nie ndira support thirikari mahitia ma mundu cio meha ni yathi wake ni we yathi wa yes ungiaka uga atiriri nie ndira support thirikari woni oru wake we ndika na he mundu ungiaka ati iki kimama kinakuanga na wivu na kiwezi ona nani how do you know na iyo dinona mundu ngera nikira ndo akari ndi ukoragwo wi mukiu ukoragwo wi muritu fiu ndimenyaga wiciragia na ki wa karindi mani ginya gatweka personal. You know you can differ with someone without insulting them. All right? Ndotiguo Eni iyo niyo generation iria yikuo ya kuruma no no tubataire gukorwo tugicenjia muno perspective yaku yo perspective yakwa uri ongioyo ndu tari rwimbo ruru ri he mundu rwakenia muno na he ungi ningi rutanakenia ekuragio ri rurutari riu he ungi ningi wikarite hau ko ni kirumbo kiriko kiu ningi irumirio cia mugendi iwe ni kugenda uragenda karende na mugendi genda wakinya ri thiko ici muroria ingiaretie eno kidogo urendo warie ngwe nake neta demotege wera gwatiriri ngwire omuthi if it doesn't mean anything to the society ndungikona response teo but no ni kuonania kiria gethaini waku ni kinene muno gutire muti utari matunda wikagirio mahiga but ndagwa categorically I support boy child Jimmy and I wish no arekie record yo yake ya 80 hours no murugamo wakwa wati he could have come up with something unique ucio ndigucenjia ni muthi ndina ndu ingiuga no ndikuuga Asa ndina uga. ndu ingikwira Uga. no ndauga ningukurumithia asa numithia haya record yo ya Jimmy Jokero ya ndiracokerire iyo ya 8 hours ni kuga no turuve ndigugucokerera kiuria kiu tondu yaigirwo ni turuve na nigethe kamburikwo riu angikorwo mundu arabatara guka na ndu wake unique ri no kamburiki eno
Agikora mundu Kipchoge tone mutengeri na nigire record. So records are there to be broken. Yes, records are there to be broken. Ona hangiumira mundu umionge. Tariu ri abatige riu areke ngorie kiuria. Hangioka muiretu ri. Athie auge arenda kuhagi muti mathaa 81 ri. Ungiuga atia? Ga chadu ni athie. Abureki ajimi. Ga chadu hagi muti. Ukiharo thoka uro bisa nake. Muteini. Na ihe. Go Jimmy go. Team Inoro supports you to the end. Go and win. Go and break this record. We are with you to the end. And we know you will make it. All the best, Jimmy. Pastor Jimmy. Yes. And we love you, Ekekuga story ka Jimmy. Jimmy gutiri ndo atari ageria. Jimmy tumafuku ni tuto muhitagiria. Ni murata wakwa. Oh really? Nona Jimmy. Oko hena mundu witumaga. Akihigura JCM kanitha. Oh. Ahigura JCM kanitha. Branch. Ni hari branch. Nikaretwo pastor. Akire pastor wa JCM. Oh. Hende mweri. Agithondeka poster. Jimmy ndera okuonia Jimmy atiro ndo atageretie na ndugecirie ate hau muti ucio anyitirire ni araurekia atira Jimmy ndakua ngoro ona mumwite ate hau ndararekia atabunjite mathaa 8 ndarauma hau Jimmy agithondeka poster ndakihingorete kanitha he andu maritie na bishop ate ni aroka ate Bishop Ben agithondeka poster akiuga invite aini aya nene ngu agikira gibisa kia Bishop Ben presiding minister uri oroka ni Bishop wewe mwini no utire ogethie inyuothe Muranga tuko tunaga Bishop we live JCM headquarter alafu badore tororo rio twetire ri ona cia maguta no atuhe Ndigogo. Ndironire kijana mugurarie ngoro. Ni mutegore wega. Mweri utigarite mahikanie ri agategurwo ni muiki agathie onake. Oima boy child. Hiyo ukisoka ri acoke ona akire komumania mundu aiguite ati ni arangire. So ni uthoni wa bangagwo. Ni aya ona ni uthoni ka atigarite mweri to mweri uthoni ti muthie na gukarikio maundu mothe ire ti final ni alafu akimira ke mundu uguo kina indo kiari hau mubango-ini wa uthoni uhiki ucio gikiona kaire tu gaka ka Jimmy atibati guthie na Jimmy ikiona no gikoire oima boy child boy child ndio murauga hagi king'anyi kihiko kiu gitiare king'anyi kio kiene ndagikorwo ni atoborire hau arokara tobora kanitha ni rehandire iko sawa mutigete riri are muku break ino ni akurekia ino 8 ni kuringana na uria njui Jimmy to ni murata wakwa definitely agikohe mundu we double sure ni ako win mathaa macio 8 hau hau onoko ni akuringika ndararekia moko mwere unge no uringike no moko matirarekia hau Jimmy he's a go getter no Jimmy ndagiambia ndo no wekagira akangata campaign haya Jimmy tikauti ate no turonire Jimmy ayumiria Jimmy ne demo ya turakirori-ini niwe campaigner na wakarinde na ngikono mundu rono ni governor akono ne tetia Muranga ati uyu athie ground ni ararehe kura riu wakarinde kuga ate mwanake ucio hagi king'anyi ate hagi king'anyi Jimmy go and I salute you man ni ukomeki ni ka story ka gutaro ni ugira mu support ira ona joba dore but go Jimmy go and win iwe mwene atire mundu ungegarura Joani gakore anake inge
Netwakura muthikiriria twe na mbeca ciaku cia kindu gitagwo changamkia Chrisi ni tariki 6 ciana cia back to school. Mahia ma Christmas ni maingi mambura mokaga na mahia maingi na nikio tukwenda wambe urike kundu gitagwo changamkia Chrisi tugithie kumuthikiriria twathie kumatha twathie gucaria mbeca no kunengera muhotani umwe ciringi 5,000 muhotani ungi ciringi 10,000 munyaka waku niguo ugukunengera mbeca icio either 5,000 kana 10,000 ukwenda cigana we ni njui ungiurio ungiuga icio 10 no ona 5 ni njega hena handu ciguthinga ithenya ugwika atia thie thimu-ini yaku muthikiriria uthie uhure na beno star 2 hash Chokera. star 236 star 2 hash star 236 star 2 hasha okorio ciuria huthu muno ciuria ciege mainie na tafarira no memerekia wa Inooro FM cokia ciuria icio cokia kia mbere gia keri gia gatatu gia kana ikihanda kindu thaa 10 tigetie ndeka 10 tugucaria na thimu twauga tukwenda hotani eri reke tukunengere cia bithi reke tukunengere cia kugura bagi ya cukuru reke tukunengere cia uniform reke tukunengere cia iratu star 236 star 2 hash kiuria kia mbere gia keri gia gatatu oria uracokia ciuria nyingi noguo rakorwo kiongera mieke yaku ya kwihotanira ciringi 5,000 kana 10,000 boicha ndio nae ka mistake ni icokage uthekerera ndugiuga miako akuririkana haria Ngai andutite ndio uri wacokia ciuria nyingi noguo urongera miako no no uguo rĩu gũkĩyaka na mbia icio wendo nendo tangetarereka tike undu gya gwepangira ni mubango wa Ngai we mwene hatire mundu ungegarura Toni ngakore anake ingehoyo tutotoranie nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru wagiza kai contractor wito moshene kwa nemire ni nyendago andu turonana tukaga tugatindania nawe wira-ini areberutsaga Toni ngakore anake ingehoyo tutotoranie nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru tena ngoro yakwa yothe ndiatio ngenda ngwikire okene ikeke wotoire werire irie nikabani ndure njethaga Toni ngakore anake ingehoyo tutotoranie nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru Sambaro Are nyembo wendete guthaka hanyurire Inooro muthenya ndiciguaga ngathoka kiongo nigukumisi kaiyenya Toni ngakore anake ingehoyo tutotoranie nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru Asharia gaita Kamisi Yawe tatigeiro Uthaka waku na wega waku gatironge inge mwiganania wanyanire uria ndatarie ni maingi muno wandaithirie Toni ngakore anake ingehoyo tutotoranie nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru Leon Kanyuda salimia Havana sana uhoya Ngai tutorie wendo na njararamirie miaka tukanage mundu gaguteithia kana
matuko maingi thayo gikeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru maito angare inderiye tati jo wendo nyondo tangetarere katike unduge gwepangira imufango angai we mwene atire mundu ungegarura toaniga kule anake inge oyo tutotoranie nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru nanga yako matuko maingi thayo gikeno no gashiru emani waturako ona wajoan mongelirie odari kana karogano kaditu Etago Salimianga kana kanyundo ruretago Joani thake da muthikiririe tigetie dakika 18 mucio tukinotana Inooro FM na gatho cia mwanya ne gutwenda gutucagura hamwe na gututua session yaku haria hothore. Good afternoon to you. How are you doing? How is your Tuesday afternoon? Thank you so much. Akure team nene muno imuna wa Facebook. Thank you so much. Na kure team nene muno imuna wa YouTube, X, Inooro K, TikTok, Inooro FM, Instagram na Inooro FM _official 22989. Ushende muna wa SMS agokinya mwana ucio gutwareria reke tukuone reke tumenye we Tuesday yaku iragutwarithia atia 22989. Ushende muna wa SMS jitagwa wa Karidi. Na niye jitagwa Kamode. Na umesalimiwa sana. No. Nichezee moja ya wa maige ya ni wanyona mwiretu danugetaga atia kora wa moya hamjambo wa Karende na Kamonde Jafine 88.9 FM loud and clear. Wishing Kenyans a happy new year 2026. Ni mudhaki wake ajata hi Kamonde na wa Karende. Let us see kama ataweza 8 hours wacheni kubishana. It is Bishop Alvin Gekonyo from Kiaira the Kagema John mudhaka wake amatherige thumo tuyamwe sana bare yothe ya mudhoga egaitheke sana. Yes I mwitagwo Bishop Alvin Gekonyori he fata toge mwira yes undu wa mbere twina Kamonde ihoya ritu ni mwanake ucio arekie mathaa maya 80 na ruto live-ini yakwa na nikio tuguthie na mbere kumuchia. We'll continue cheering him to the end. Na nitwema time marakinya mathaa 80 no twende nginya gikeno kiria kiari hindi ya Trufena kimukore onake iheo iria heirwo onake acemanie nacio miago ya Trufena onire onake acemanie nayo na muno the end goal ino ya ku make sure murimo wa cancer ni wamba watangathwo ta kinguki gutangathwo ta kinguki ni kuga hena international career associations kana unions cigukaitwe nginya funding ya kurigitana murimo uyu gutie kindu ikoro gikirito tarira mwene murwaru gwena murimo wa cancer. It is very difficult kuma ku afford kindu gitagwo chemotherapy kuma ku maintenance kuma kiria riaga maundu macio mothe matikoragwo me mahuthu. Uguo ne kuga if Jimmy would succeed na riki mathaa maya 8 awareness yakoro created no mishikani mishie mingi muno ingihũthĩrwo ni ũritũ ũrĩa okaga na kũng'ang'ana na kũrũa na kũdeal na mũrwaru wĩna mũrimũ wa cancer. Ucio ni horo wama Na hau ni otwerekeire ithuothe turapro ikinya kendo Thursday thaa 11 cia rũcinĩ ni wakarekereria we twako tureketie naguo. Uguo Bishop amenya atiriri We are not arguing ona kumwarĩrĩria station nene teno ri iyo ni mairĩjie mwene muno turahe we support him fully na menye ya time yo tini ndiraheana niwe niwe we hau wa Karende. By the way mundu othe orona to tara support no na gwitikiria tu kunjitikiria ngwete horo wa Jimmy haha that's enough support you have given. Very true. Tondu ni kuri na andu aingi matoe Jimmy no kuhetukira na uria uranjitikiririe tugwete undu ucio turaugweta wega ri andu aingi maramenya horo wa Jimmy na ni akuona support nyingi umuthe ningi bado ndunareka horo ucio thirire ira no wareka tumuhe credit. In fact kuri na andu aingi muno meguthie na ma support Jimmy. In fact ni wona thaa ici turaria nawe
Trufena Muthoni HSC haria Jimmy ari. Sasa Who am I? Who are you? I surrender. If Trufena Muthoni is in Muranga, I agree and I withdraw and I say, Jimmy, go. Bas. Hug that tree as long as you can. All right? Break the record. Break the record. Go and win that battle against cancer. Bas. We are with you. Yes. And we will win this together. All right? Yeni. Nyoguo. Au nehega. Nehega. Au nehega. Au nehega wakaribu. Nyoguo. Au nehega. Trufena ni athire. Trufena is in Muranga. Eko. Muranga thaa ici. Trufena Muthoni Muranga. And by the way, Trufena, rekio nake tumutambure na njira ya mwanya. Ti andu aingi mangika uguo. Ona agire nenda-ini akiandika irumi. Exactly. Ti andu aingi mangika uguo Trufena. So kuma kuria umire wathie Muranga ati wi hau thaa ici ugi support Pastor Jimmy onawe big up. We support you too and we celebrate you. Na bara ici turathie tukiruwaga nacio undu wa mbere ni kuhanda miti riu ni cancer ni njui tukona more ways cia create awareness niguo ndumiriri citu igakinyagira honge iria ciagiriire. In the meantime, Pasi, go. We are with you to the end. Thank you. Ni sawa. Ai. Twakena. Woga ndaigua atia wakari. Wothe. Ndaigua wega. Niki. Yo withdraw ta statement ciaku na niguo uga andu hotekaga we. Na withdraw. Nikuona uria uratetagira ni athire ni auganire na. Na withdraw. Ni auganire no uria withdraw. Kuri mundu wothe ngoretwo ngirakaria kana kaigua ta ndira murengo ria gutagiriire. I am sorry. Ni mundu. Ni ukahe Jimmy kindu. Of course. Jimmy mwirira haha ndo-ini ahota arikia warikia mathaa macio maku 80 nĩngakunengera 10,000 10,000 kauo posti arikia nĩngakunengera 10,000 wakarinde ndina namba ya Jimmy egekirira I will give you 10,000 na no haria ari January omenya ndio mundu ndiracokia mwana cukuru nĩngĩakinyia 100 na nĩnjwende na arata ngĩingĩta majikia kanyamu no njete mũcina wa Qmist anyongerere mĩtĩ 10 no ciakwa iria ndakwĩrĩra nĩndakwĩrĩra 10,000 na nĩ guaranteed itigakinya cia 10. I will get other friends and we will give you something and we celebrate you na nĩ ũndũ wa mũndũ uraigua ta ndĩmũrakarĩtie ni I'm sorry nĩ mũndũ mundu ni wa kurigana. Go Jimmy go and win nega nĩguo irumiria arumirwo iro mothe tuingiaria ingĩ ciga cia Jimmy ona wingo ndathie kwa wingo basi ni ũndũ waku we nginya werenda gũthiĩ kuona Jimmy na ndũrĩ na means we ũrabatara gũkorwo ũkĩmũtwarĩra kĩheo gĩaku na ndũrĩ na means tukuhuthira Jimmy wingo ni njira njega thũrime na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki ya ũkui na nĩ irakorwo ĩgĩkũhe kĩndũ gĩtagwo cashback wathie thabarĩ yaku ũrĩa ũrabatara gwĩka no kuoya thimũ yaku ũgũthũke harĩ ha Play Store kana App Store wandĩke kiugo wingo kana ũtũme kiugo wingo kũrĩ 20425 nawe ũkorwo ũgĩkuona ũcamba nĩ ũndũ waku we ũrabatara gũkorwo ũkĩguthũkio kĩwanja-inĩ kĩa ndege gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ kiuma wĩra-inĩ mĩhang'o-inĩ yaku twana twaku tũrutwo haha tũtwarwo harĩa hangĩ harĩa ũngĩteithĩkĩra no kwa wingo let's go nakuo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo My Mobi kũrĩa kwa My Mobi kwĩna kĩrĩa gĩtagwo back to school. In the meantime mũthikĩrĩria mbere ya tũthiĩte kwa My Mobi na back to school twĩna mbeca ciaku kũndũ gwĩtagwo Changamkia Krisi gwachangamkia Krisi twauga nĩ kũrika mũthikĩrĩria kũheo mbeca tũkwenda ahotani erĩ ũmwe wa 10,000 ũmwe wa 5,000 mũnyaka waku kũnengere mbeca icio thiĩ thimũ-inĩ yaku ũhũre na beno *236 *2 hash *236 *2 angĩkorwo we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũgetĩkĩre kũnyitwo nĩ stress ya school fees gũthũka kwa My Mobi tũkũcota
Reu January nĩ nginyu holidays nĩ rĩkĩtie gũthira na rĩu mahinda ma kũrĩha rent, school fees, uniform, mabuku na indo ingĩ nyingĩ. Riganĩrwo nĩ maũndũ ma gũkomba mbeca ũgĩeterera kiumia kĩgima wĩna my mobi uko sorted. Hũra *531# jokera rĩngĩ hũra *531# na ukombe nginyagia ciringi 20,000 na ukamukira SMS ni ukwamukira SMS ya code thimo-inĩ yaku we approve roni rwaku mwena wa kwamukira ngombo gutire kũiyũria maratathi ona kana kwa ona kana guarantors yetu irakorwo gibatara ni undu mwega gutira makania tikuga ati gutira batarania ati ukorwo na payroll number nĩ hinge no ukombe ihinda o riothe muthenya o wothe kuri muthenya ona kana utuku ona ngikorwo ukwamite raini-inĩ ya supermarket ona kana mũrango-inĩ wa wabici ya principal hũra *531 ona uri utuku sote no ũhũthĩre ũtungata witũ wa kũrĩha kũgerera prepayment ũrĩhe thirĩ waku kahora mbere ya ihinda kũgerera M-Pesa ona kana wetereire ngwo payslip-inĩ hũra *531# o rĩu my mobi back to school bila stress. Ati ukometerera ile akaridi ujuragia Musino akiumistu watageithĩka harĩa hothe nĩ January. Ready Stock Studio. Naurĩrwo thimũ nĩ aya mwana nĩ mũrwaru karigo kaĩwĩ kũna wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona nguaga thimũ cia kwinya ciothe ciĩ mteja kaĩ waremirwo na mati mwendwa nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha wangeci mwana nĩ kũmoza wangeci mwana nĩ kũmoza oiye wangeci saimo jiwas kagoyo ito itiria mbere na tiria keri makujigwĩte maingĩ karĩrĩa mwarĩ ũthoni nyĩrĩ makuĩ no manginyĩire matigĩte mwana ngari-inĩ ũgathiĩ kũnyua njohi ũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte na ũragĩrwo thimũ nĩ arata mwana ringĩkĩte wangeci mwana nĩ kũmoza wangeci mwana nĩ kũmoza oiye wangeci Jefu wa maguta iguaega ona iti ngoro kumwendwa nĩrĩa arĩa mwana gũgũtiga mwana mũrwaru ũgathiĩ kũrĩa maica gũkũhũra ĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha kaĩ waremirwo na mati mwendwa na nĩguo warĩ ngatha wangeci mwana nĩ kũmoza wangeci mwana nĩ kũmoza oiye wangeci karanja wa Kiambu ũrora thimũ mwana witũ nĩ maingĩ njiguaga wembe no ngakirĩrĩria tondũ ngoro yakwa nĩ twĩtĩtua gũtũrania nawe kaĩ gũthiĩte atĩa mũnyendi tondũ nĩ ũcenjetie wendo ũyũ witũ nguona rĩu nawe nĩ mũtingiaru wendo ũyũ witũ nguona rĩu nawe nĩ mũtingiaru wangeci mwana nĩ kũmoza wangeci mwana nĩ kũmoza oiye wangeci jeje wa Chamsco ũratwakĩra brother akorwo nĩ cera rĩragũte pepingo eno cenjie tondũ ngoro yakwa nĩ twĩte itua tũtũranie nawe tondũ icera rĩa thikũ ici nĩrĩo rĩathũkia mĩciĩ ona niĩ njĩtagwo Karimũ baby nĩ kũrega icera ona niĩ njĩtagwo Karimũ baby nĩ kũrega icera wangeci mwana nĩ kũmoza wangeci mwana nĩ kũmoza oiye wangeci ejina gacuma ũkawarĩrio ona ithiĩ ngoro kumwendwa ndĩrĩ arĩa mwana
gutiga mwane murwaru gathie kuria maisa ukukũragĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimo wendo itũ nawe kuona mĩtĩ mũtingiaru wendo itũ kuona rĩu mĩtĩ mũtingiaru wangeci mwana nĩekũmoca wangeci mwana nĩekũmoca oiye wangeci mwana nĩekũmoca waithaka wa jeni karaiko master Livia Shakika itago wangeci mwana nĩekũmoca rũrũ Naivasha good afternoon Gakure wa nyũmba ya Mũmbi igua wega waje Mikia na ũraira mara witũ geithĩria Mwangi contract arĩa ona Ikuru thaa kenda muthikiriria tigetie ndeka inya peke yake wale mucio tukinota na Ino FM githaa ya kuihuria na ni kuihuria reloaded tondu ni festive season na kuma Monday ya next week. Yes. Joy wa macaria ma ukorwa na jomo wake niguo tucokerere umemerekia uria tumenyerete wa kawaida wewe akade kamode na gikonyore tucoke zerereka siko sawa au ni hega wageithio sana hena andu aingi muno makinyete kuria kwa 22989 he mundu auga atiriri wa karede please uga 10,000 na nguku 10 tukihukia wira ucio nake anga ni acerete tambus akona wira ucio ti muru areta tukihukia wira muno tukirekera Jimmy ginya wira onakoro tumwe tuguko 10 tu stock tamuna 10 no tuthire kwa my mobi ande aritira thirikari ndo ndikiria thirikari ate 10,000 na ngoko 10 ucio mundu urite ngoko tambus no tumuhe mwe heu ni undu wogu arugamite ni riri ni ngugi wa murithie kundu gwitagwo Kanjuko mwena wa Kamwangi na Tundu North ni ndageithika sana kuikandara tiunda tako Felix Akiaria asante sana ngugi wa murithi tiunda de Kanjuko mwena wa Kamwangi asante wa Karede okay ngugi wa murithi asante James Amushoke kuma Siakago nimekuona sana wa Karede kana Kamode tiga kuhura wa Karede ni woni wake nikada kuhura nawe wa Karede enda mwana wa kahi uzi a support yo hurwo indirect rere arauga rumio ya niguo nyendete athuri wega eno wega wega ageithio nĩ Mary Lincoln Reverend tazokera statement yaku asa ni mundu ucio roga ndirahura boy cha wauga niguo nyendete athuri wega nwendete athuri wega eno wega la kada ya waidi he Joy ni asoke Joy maraiguate Joy maraiguate matare Karede ni wendete athuri eno wega wega o specify you specify uga mundurume ni weindo nigetha nderetio ndikare kwe mwerekero ungi mayo mwerekero riko eh but men are good yeah no for real athuri ni ega wega fio no men are good men are good ni ndi ha ndo gatetiega ngara ku justify koro kawe umba mwerekero indi riko na ni ngukiuga ni ega na ni umendete wega ni wendete athuri wega
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Thaa kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ahũthĩri a barabara ya South Gariama Kiũmbu gũthiĩ ngurubani kũrĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matũgĩrĩte gũthondekwo gwa barabara ĩyo. Barabara ĩyo ya kilomita 70 yerekeire kũgomana kũgathĩkwo arami. Aikari makiuga nĩ marĩhotaga kũmĩria magetha mao mĩgũnda-inĩ matarĩ na mĩhĩnga. Thirikari nene nĩyo ĩkoretwo ĩkinyanĩria mwako wa barabara ĩyo, torĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithia aratũmenyithia. Tũtikathĩnĩkaga rĩngĩ, indo citũ ciothe tũrĩtwaraga aba Kiũmbu na matũra marĩa matũrigicĩirie ta Kangeta, Gacũrĩrĩ na mangĩ maingĩ. Nĩ aikari itũra rĩa Kiũmbu, South Gariama, Yonda o bamwe na Gacũrĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea o bamwe na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere South marĩa maugĩte marĩ na gĩkeno kĩnene thutha wa gũkorwo barabara ya rami nĩ ĩkĩrĩtwo kuma mwena wa South Gariama gwa Kiũmbu gũthiĩ nginyagia mwena wa Ngurubani. Gũkũ makiuga nĩ makoretwo marĩ na thĩna mũnene thutha wa gũkorwo magĩkũria mĩciri, mabua o bamwe na nyanya. Tũkenete nĩ barabara ĩno tũrathondekeirwo ĩrekĩrwo rami, tondũ nĩ tũrathĩnĩkaga mũno matuko mararĩ na hau thutha, tondũ nĩ iratũtwarĩte hathara mũno, tondũ kuma hakuthi Mwea kũndũ gwĩtwo Ngurubani nĩ tũrathiĩ na mathĩna maingĩ mũno rĩa kũura, tũkathiĩ tũkĩgwaga tũtandũ manduthi, lakini rĩu nĩ tũrakena tondũ tũrahũthĩra ndagĩka nini na ngari citũ igakorwo ciĩ safe. Karia matura ma magĩtongorio nĩ Priscilla Kaveti o bamwe na Anthony Mũnene maugĩte bau kabere nĩ marakoretwo marĩ na thĩna mũnene rĩa barabara ĩno ĩtarakoretwo ĩkĩrĩtwo rami, kuona nginyagia ambulance ikiuma mwena wa Kirũgũya ĩgĩũka mwena wa Kiũmbu ũrarĩ thĩna mũnene. Atumia marathĩnĩkaga ũgakorwo nĩ ũciarĩre barabara, wathia aba Kiũmbu ũgakora nĩ watũmwa Kĩmbĩmbĩ, ambulance ĩgĩgoka ĩkiuga kinya Kiũmbu, tũrakoragwo mathĩnĩku mũno nĩ tondũ wa ũrĩa barabara ĩrarĩ biana. No rĩu gũtĩkũthĩnĩka rĩngĩ nĩ tondũ barabara rĩu kuma Kiũmbu kũthiĩ kũrĩa guothe ũrenda nĩ rami, gũtĩ bandũ bena tĩri. Kũrĩ mũgũnda 500,600 no kuma rami ĩno yekĩrwo mĩgũnda nĩ ĩragĩire goro rĩu ĩrauma mirioni na 400, mirioni na nuthu. So barabara ĩno nĩ ĩrekĩrire mĩgũnda mbei nene mũno. Barabara ĩno ya kilomita 70 ĩrekĩrwo rami kuma mwena wa Piaĩ gũka South Gariama Kiũmbu na kũrĩkĩrĩra mwena wa Ndinduruku, na kwa ivinda rĩrĩ wĩkĩri wa rami ũyũ no ũrathiĩ na mbere kuma mwena wa Marurumo ũcoke ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere nginyagia mwena wa Kĩandegwa na kũnyitanithia thĩinĩ wa barabara nene kuma mwena wa Mwea gũthiĩ mwena wa Embu. Gũkũ aikari makiuga thutha wa gũkorwo barabara ĩno ĩingĩrĩte thĩinĩ wa matũra maya nĩ gũkorwo kwĩna ũthii wa na mbere mũnene thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea. Barabara ĩrĩa tũrathĩnĩkaga mũno tũgĩkuma gũkũ gũkinya Ngurubani gũtwara indo citũ, rĩu twĩna barabara, twĩna thoko. Rori igoka igakwama mũgũnda, nyanya igakwamĩra mũgũnda, igĩitĩrwo mũgũnda, no rĩu ithuĩ tũratũra mbere. Ngĩribotera Inoro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Kiũmbu wa ndino ya Tebere Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ, matereba no marathingatwo magĩe na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia hathara ya mĩtino. Kũrĩa mwena wa Narok Kabine, matereba morĩtio gwĩthema gũtwarithia ngari marĩa nogu kana matoretio nĩ toro, kuona icio nĩ imwe cia itũmi iracũngĩrĩria mĩtino kũhanĩka. Marĩtie rĩrĩa makĩria ma andũ 30 makuĩte rungu rwa ndukũ 6 cia mbere cia mwaka ũyũ wa 2026 kuma kũrĩa Narok wa Nyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ Bishop Paul Mbũgua nĩ ugĩte nĩ wega matereba makorwo na wĩigĩrĩrĩki, kuona nĩ kũgĩte na mĩtino mĩingĩ kuma mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, na Kenya aingĩ nĩ matete mĩoyo yao. Ingĩhoya matereba maitũ bũrũri ũyũ wa Kenya kana kuma mweri wa 10 gũkũ nginya thaa ici tũrĩ nĩ kũgĩte na accident nyingĩ mũno. Tene tũraiguire ningĩ Hwaĩ nĩ waraga andũ
na ngari nyingĩ mũno nĩ igwĩte kana ikaguthana. Ni tũrahoya matereba magĩe na ũigĩrĩrĩki mũnene mũno. O nĩ ũrĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩrora ũigĩrĩrĩki wa matereba na ngari ciao. Na ningĩ thirikari ya Kenya ĩgĩe tu na ũhoro wa kũrora matereba mũno makĩria kana mena experience ya gũtwarithia ngari, kana hihi angĩ maratwarithia ngari marĩa rĩu, kana hihi ngari ciao nĩcio itarĩ na ũigĩrĩrĩki. Nĩ tũkwenda tũrorwo maũndũ macio mũno tondũ andũ aitũ nĩ makuire mũno. Nake Anthony Tũrũmi ũrĩa nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ya Narok akiuga nĩ wega ndereba igua ena toro agetĩkĩra kũrũgamia ngari handũ ha kũraga Kenya. Tuchukue muda wetu mzuri wa kuendesha magari tukiwa soba, mtu akiwa hana usingizi. Ukisikia umechoka, afadhali tu hata watu waendelee kuumia kidogo kuliko kwenda kuwaumiza kwa barabara. Afadhali waumie wakingoja gari, lakini wakati wanasafiri wasafiri kwa usalama. Nake director wa ngari cia ũkui cia Narok Raina Andrew Mwangi kana wa Njoki akiuga nĩ kĩeha kwanjĩrĩria mwaka na ikuũ ta ũrĩa kũrarĩ mwena wa Naivasha na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ iria irateithia andũ ao. Ngũheana pole sana nĩ ũndũ wa andũ arĩa marateithia andũ ao haha Naivasha ta kambuni ya Narok Raina. Accident tigo no ĩmwe ikerera ripotirwo gũtiragaga tũngĩ tũnini no rĩu ire ramenyekanie nĩ nene. Ngari nyingĩ muthenya wa umuthi na rucio na muthenya ucio ngi ni gucokia ciana cukuru. No hokuga ni maranyita thirikari mbaru ni mugururi uria uri kuo na kuria director ngari ciothe magatigirira matereba mao ni marumirira mawatho ma barabara. Wa mbere ni gucokeria thirikari itu ngatho ni gukorwo igite andu a inspection barabara kana NTSA ni undu accident iria ciothe irekika. Ngari yagirire guthi speed ya 80 ndagirire gukiria hau nacio ici nini ona ngikorwo ni igana ndagakirie hau. Wa keri ni turi na rori ici transit ici nene no tuhoe muno matereba ma ngari icio tondu angikorwo ni ate mathaa maingĩ kĩrĩma-inĩ akinya mũikũrũko hau nĩ horakora rori icio nĩ eka accident tondu ndereba nĩ kũregeria mararegeria. Ngiripotera mũciĩ gũtũgina ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Nao matereba no marathingatwo makorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ makĩria hĩndĩ ĩno arutwo marathiĩ na mbere gũcokereria mathukuru-inĩ. Nĩ mũgambo wa komanda wa borithi kũrĩa mwena wa Isinya, Kajiado mwena kana Simon Ilukitari agĩkĩra mũkonde ikuũ cia andũ arĩa marakuire mũthenya wa ira mwena wa Kilamat barabara-inĩ ya Kitengera gũthiĩ kũrĩa Namanga. Mũtino ũcio ũrakuruhanĩria ngari ya thukuru na ĩrĩa ĩtararĩ na mũrutwo wothe na rori nini iria ciragũthanĩrĩra kĩongo gwa kĩongo ikĩgeria gwĩthema kũringana na nduthi ya bodaboda. Haya magari mawili iligongana hapo Kimalat wakati KCG 28 November alijaribu kuovertake pikipiki ambaye haikujulikana, na hapo ndio gari ya shule ikagongana na hiyo lori ambaye ilikuwa inatoka upande wa Kitengela, na katika hiyo harakati tuliweza kupoteza watu wawili ambaye walipelekwa pale moshari kule Kitengela hospital, na wengine watatu walipata majeraha na wakapelekwa pale Sukos hospitali kupata matibabu. Ningependa kuhimiza madriver wetu wakati huu ambao watoto wanarudi shule wawe uangalifu na watilie maanani ya kwamba wakati watoto wanarudi shule tuwe waangalifu kutumia barabara, ndio hili maajali tupate kupunguza. Thaa kenda iraitukia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩkũithĩrana wega. Rĩu nĩ tũgomane wona ciahanda thaa 10 hwaĩ-inĩ ũyũ. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Onoro ne inoro ohege Sesenia ondoire wito Onamburo kairete inoro noyo era sinamo Nakai moge nemotare Inoro FM. Emosie watugi notana Irongo kenda na inyanya Ituruma kenda Seseni hakure nawe Inooro FM Moge nemotare
wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM shesheni hakuhĩ nawe. Rĩu bengi ya Family Bank nĩrakũrũmbũiya na njĩra nene mũno we mũciari mahinda-inĩ maya ma back to school. Amu rĩu ũkĩrĩha bithi ya mwana waku ũrabatara o gũswipe card yaku ya Visa kana Mastercard ũtekũrengwo mbeca, na oho no wamũkĩre cash advance na njĩra ya PesaPap. Ũndũ ũngĩ mwega makĩria nĩ atĩ bengi ya Family nĩraheana kĩgĩna gĩa kũhũra njeki ahũri biacara kĩretwo stock financing, na kĩgĩna kĩa macukuru nĩkĩo Inua Shule School Financing. Nĩguo gũtaũkĩrwo ici makĩria nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Family Bank, with you for life. Ihinda rĩa back to school rĩu nĩ ikinyu na mũciari wothe endaga harĩa kũhonokia kĩndũ rĩrĩa aragũrĩra ciana ciake indo cia gũcoka thukuru. Naivas Supermarket rĩu ĩragũteithia kũhonokia budget ya gũcokia ciana ciaku thukuru na gĩcunjĩ kĩa 50%. Na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ kwĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra ngari na nduthi, na gũkinyĩria rĩu ngari 3 na nduthi 10 nĩirĩkĩtie kwĩhotanĩrwo. Nĩguo menye ũrĩa ũngĩtuĩka mũhotani na Naivas Supermarket, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tukĩhagaria. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ ũrĩ warĩa cabaci ona kana ngima kwa mũndũ ũkaigua itarĩ na mũcamo mwega, ona kana ũkona mũtu wĩihũire hangarata. Palea Millers rĩu makũreheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ĩno nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tukĩhagaria. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugĩthĩrĩrĩka. Nagithe mũthenya ũmũkĩaga ũmwe tu, ngombo nayo ĩgagĩtuĩka nĩyo mwene indo ũkagegearwo. Ngai arĩkia gũthamaka agarũranagia maũndũ mothe, nĩwe watuire Ruthu mwene wa mũgũnda na mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe. Erohimu
hĩndĩ ciothe nĩgũkĩaga mũthenya ũtano rĩonge thikũ itianaine thome wangia no gũkĩa gwĩtanĩrwo iruga kaĩ gũthiaga atĩa nĩ kuonania o mũndũ arĩ mũthenya wake mũkithia nĩ Ngai mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathire na kũrĩa ũrĩ wone wega Owe Ngai ũrĩa ũkĩithagia mũthenya mwega kĩithĩria wakwa tondũ hĩndĩ ĩrĩa wakĩithĩria ana wake wamweire Samweli tondũ nĩ njũĩ anyũrũrania nĩ aingĩ thopenina kĩithĩria mũthenya wakwa wa kĩrathimo tuma thũ ciakwa tũnua mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathire na kũrĩa ũrĩ wone wega naguo mũthenya wa ũru nĩnda kũhoya ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ akomaga nĩ kũrwara ndũkanareke okie mũthenya ũrĩa mũndũ atagwo nĩ mathirĩ ndũkanareke okie no ngĩgoka Ngai ũkandeithia kũhotana mũthenya ũcio mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua twao Erohimu arĩgũkĩithĩria mũthenya o ũmwe tu riũa rĩa wega rĩrathire na kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ o kĩmwe tu woine rũrĩa rũtũragio nĩ arĩa rathime tũnua asante sana Sami Hirogo rwĩtagwo mũthenya ũmwe noguo nĩguo gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya kũihũria na mũno mũno Tuesday edition na kĩambĩrĩria Tuesday ya tarĩki 6 mweri-inĩ wa January. Happy New Year and good afternoon. Yes, by the way nĩ Tuesday ya mbere ya mweri ũyũ wa January, nĩ Tuesday ya mbere ya mwaka ũyũ wa January na nĩkĩo tũrakũgeithia ro rĩngĩ na ngeithi ciaku cia mwanya ngeithi cia gĩtĩo twakwĩra happy new year, happy new year 2026. Ngatho cia mwanya nĩ kwenda gũcagũra na gũtũinia Inooro FM session yaku kana. Thank you so much kũrĩ team nene mũno mwena wa Facebook Inooro FM. Thank you so much YouTube Inooro FM, X Inooro KE, TikTok Inooro FM, Instagram Inooro FM _official, WhatsApp channel Twitter Inooro FM. Thiĩ kũrĩa gwa 22989 ũcio nĩ mwena wa SMS. Reke tũmenye we Tuesday yaku ĩra gũtwarithia atĩa back to school. Korituhite kidogo. Ino ni korito kidogo. Korituhite. Ni karima. Kai. Ni karima. Andũ ni kwambata karima. Aũtarũ Ngai nĩ watũheire ciana ici rĩ. No menyeti atĩ by the way, let me tell you ti atĩ nĩ kwananga andũ makoragwo manangĩte mbeca. Acha. Anyita? Ndũkanaigue mũndũ ũrakaya nĩ bithi uge nĩ mũitangi wĩcirie nĩ gũitanga araitangire na Christmas kana arathiĩ mĩago na Christmas arariganĩrwo hena mwana aratwara cukuru nĩ ciagaga angiona matina rĩa so ikorwo we harĩ ũrĩ thaa ici rĩngĩ nĩ ũrehire mwana waku tamu ng'ima ona kana tamu igĩrĩ kana ũreketie nĩ mwaka mũgima atĩ we thaa ici mabuku mothe wĩnamo uniform wĩnacio maũndũ mothe marabatarĩkana nĩguo ciana kana mwana acoke cukuru atĩ we nĩ ũhingĩtie ta makandũ kone tacio matarahota
ta matareciria ti ha chance yaku ya guikara thi uthekereria exactly kwina mundu by the way utanaria nginya Christmas yo na bado no ahingirwo very true na bado ciana itithome very true kuri andu kwagira mwena waku ndugatheke ndugecirie ni uge na ndukone tare kuhanga uwe na ndukone tare gusave uwe ati wambiririe wa kombo ciringi igana ni ucio tari wambia kumwira ni kuri ararire Christmas ciothe ninge ikorwo Ngai ni arathimanaga na njira nyingi ungirora ciara ici cia guoko gwakwa itiganaine hena kiria kiraihu muno makiria hena giki hena gaka ciothe ri ni kuga o mundu eno hoti tofauti aikorwo we ni urite bithi ya ciana ciaku ciothe na ni uraigua no kaiguitheka hena mwana ungi unginyita guoko handu no rihire bithi tamaka muoe Ngai akurathime muoe tu Ngai akurathime he muciari thaa ici wi handu ndaramenya mekuria ki umuthi hwaini ndaramenya guikara atia kani nyumba kuria ndaramenya kani ciana ciake ithatu gutwara cukuru tathio muere mwana umwe tu mwire uyu ri tamu ya mbere ke turihe ya keri Ngai eke maundu make Ngai ni onaga if you can help a parent. Ici ni aciari magurukaga. Akora muciari bara ekehariria. Riu no ngia postete agakua ri. Depression by the way. Mundu andikite agakua mweri 8 wa 2. Next year tutire nake. Madhuri mogima. Andu ni maragera maundu maingi muno. You see even the bitterness on social media. Ni maundu macio maingi. By the way, andu makome na maundu maingi maramaigata. So wona kaundu karago trigoro uguo. Before we ciretie maita meri matatu ri. Wakwa ni waikia kiundu. In the meantime Ngai agutuiguira tha. Ni watuheire ciana, ni agutuhe bithi, mabuku ni agutuhe, uniform ni agutuhe, na atwe nginya gia kuria na gia gutigaria. Ona ndona mundu amen. Ona ndona mundu ngirite Joy atiriri. Joy wa Macharia. Kuma ririo biru. Na Joy na follow wa makiria ya milioni 1 Facebook. Omothe niguo na undu Joy ya post undu wina mutwe. Wa Macharia ona rira na post njamba rutirwepo. Ona rira na post mundu rumekia. Tio undu. Ndio mwera there. Ati kuma rira. For the first time. No post undu wina sense. Oi Majoy. No social media kwena sio. Ena social media kwena Diamond. Ni nini shida? Joy ni ukiraga thondekaga video. Gakwe ni kareji andu. Kinya kaunduanire. Rwimbo rwanja barotia gukaniria. Mondoro makiarotia gukaniria. Gotire mogithi wa Joy gukenagia. Omothe niguo post Jimmy oga ne hende post undu na mutwe. Uga postaga Jimmy. And for the very first time, wa Macharia's post impressed me. Guti ndore wa mukeria. Page ino ina makiria ma miaka 10. Na ina followers million. No Masani Barati. Na Tobia. Nimo maya. Because mundu akoretie page yake akamikinyia andu milioni 1. We nawe waumania na kuria waumania. Na nikuga ni amefollowa. Of course. O muthenya ni ona post icio. No harita cia mukenia. Nitano wake ni oneno ni wale ha Joy. Arareo ni marakara. Otigane na Joy wito we. Uyu. Nitano ni ndukenagio ni cio ri. Iri yagwa. Ngoro igwa ndanathie mugithi tondu na like. Kana gwake ukararirwo. Acha na Joy wetu we. No na riri. Ona nyamu iria mundu yara post ri. Ona we no wende ndaido ciaku. Ona ni muthirire. Ai. Ni no nyonanie. It's a poverty mind. Ni no nyonanie. Tamonia Tonia. Nie ni ngonania. Mundu tayo ri. Mundu rapostie na ethiru wa mugure witu ri. Na ndabatie gukania nginya ni post ya mundu wothe. Gutire post ingi batie gukania thiini wa. Akire mundu bita. Angikorwo no ni egukenagia no. Kambaneria na Joy witu. Kambaneria na Joy. For the first time you have posted something that impressed me. Ona Joy ni mwega ndari arona eno akuposti. Aja nikihonokete mwaka. Asa nekaneta yo. Ando kanenda kusemania na Joy alongside Kiria online. Neta yo. Akupasa gai. Ino kabaka. Gai mama yamana. Na mwaka mweru. Wega. Kahora horeire. Wega. He mundu ramupacite. Nakoneka pasa go kidogo. Wega.
No na koneka stamina. Social media dia da mundu ta stamina. Social media no ekothinekanie. Wewe ndio urethuki ukaigua ta wina stamina social. Oh! Ai. Ndore stamina. No akwira. Tayo ne joy umuthi. Bado. Kidogo. Rosio ni ugoka apology. Ando Joy dangi withdraw guo wa withdraw. Joy. Joy. Kai withdraw ete. Yo withdraw. Ake do withdraw ire. Abikira yana seria pesa cia kikorema tu *236 *2 hasha gwetagwo gwatangamkia Chrissy *236 *2 hash kutwathie kumatha mbeca githaa giki gia kumatha kenda nginya thaa 10 igikoragwo gigithaa kia mbeca uguo ni kuga thaa ici tutigitie ndagika ta 20 uguo tugwitire mbeca ciaku tauga tukwenda hotani eri muhotani wa mbere ciringi 10 na muhotani ungi wa ciringi 5,000 ni ugucienda ndoe thimu yaku uhure na beno *236 *2 hash *236 *2 hash tutanariganirwo ri tondu ngigwa mohoro ri he mohoro ma nduirenda na nganga wa Njoroge mohoro athomai ndeigua he mundu ukuiga turunjini tubanyo twakuhuruka na niturahuruka twina customer tondu riu ni kuri migonjwa ya zina naona magonjwa ya zina yanaoambukizwa kwa njia ya kuonana kimwili riu ni kuri protection riu kuratuika atiriri si andu mathie tubanyo ri marikia ri ukihuruka na gwikenera ri protection marate hau mwene tubanyo aracia ciothe akaiga hau nja riu ciana ikiuma cukuru ri iratanuka tari bigiji na kwihaka maguta ciana irainuka irurite ciana ikainuka ithakarite Kamutugo mwemenyeririe gwitumithagia ndogo na mundu nigetha mutuerie wanje wake nigetha rucio mukamwanika museme ni kiheo kia ngoma njukuna ciana cia mucukani ni rori rwa kuonania ri waui na rwaku gotungatagira iria ciakuo we oheaga ndu korwo nĩ cia Ngai ũmaheaga ona Ngai angĩenda kũrathima nĩ ũrĩ ũhonoketie mĩoyo mĩingĩ mũcene nĩ kĩheo kĩa ngoma njukuna ciana cia mũcukani nĩ rũri rwa kuonania rĩ waũ na rwaku gũtungatagĩra cio cikario cia kuconoke nacio mwaragia cia kwa mwena makiongagirira ingĩ cia thakũĩ nĩgetha ũhoro waku ũgĩe cama rũcio cikario cia kuconoke nacio mwaragia cia kwa mwena makiongagirira ingĩ cia thakũĩ arĩa mwĩkaga cia kwa mwena Rebaroro rwetagwo mucene ni rwa Joseph Mwaura reke tukunegereria thutha wa kahinda gatari kuraya tondu thaa ici mugure wa mucene okay
niko kwa ina live mwena ucio ena live si mwena ucio. In the meantime thikiriria 22989 ucio ni mwena wa SMS ugithi mwena ucio ni ugutuona togwa tu caria mbeca ciaku ukondo gweta gwatangamkia Chris irunde katuratara ndeka 15 igithira reke tugwitire ucio ni ugutu bas star 236 star 2 hash urika mwena ucio kumatha mbeca kurika mwena ucio ukorwo gitara ndagika niguo tukirikia githaa giki gia kuihuria urika mwena tire cash money no ndiraria mena yothe mugure wa Karoiro. No in the meantime mugithie na mbere na kurora mwena ucio reke tugeithie wa Ndura Ekangema kagenyi mari kuma Charagita Nyandarua County were represented. John G wafagaria asante sana. Mwangi kuma Westview Kanyoni asante sana. Ati wakarede juraga undi umendete wega ta wega good one. Ni hale hathuri Jane Wawili from Limuru wagu ene ukemerira wendete athuri wega ndakio ninyendete athuri wega anda kinyereria wega star 236 star 2 sharia mbeca ciaku tuzoke ritombe tuguthuke kuria kwa mugura wa Karoiro atoe ciake ndetire Manchester marafutire coach wao niki ondo ne maingi mathane mo manini atagithakaga coach athakaga ne urare mo ne gubanga muthako mutio bange moigira kiharo murafuta coach wonya bete kuga mundu arute wira wake Ndiko ugire muraruta wira wake akorwo wi coach uruta wira waku akorwo wi muthaki koi manager ukaruta wira wa manager no ndugikiruta wira wa manager na we wikiria nawe ukiri kuri administrator tunyegagirwo muno so thaisi muhana atia tuikarite uguo na kieha muhana Chelsea Chelsea mesawa ni mona kada ya iho Sagorozinia Liam ni confirm for 6.5 years ginya 2032 kuma thaisi kuma riu ege maramba ne ma withdraw contract kana wasaina thitu kimuriha oile time for example ruta ithu ta Manchester ari na 18 months na January 14 ginyo muthini January cigana dana korwa ari kia 18 months koguo ruici ihinda riri ginya 18 months mumurihe for example ure Amorim rainukire na almost 1.2 billion Kenya shillings ihinda ria taratugatite na Manchester mwaka jaka darathi ni mugacokia na bia abi together ni gutuika kocha Guthere kirabu kaigo kwa media ene sawa Netuva wa mathako right bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super League mugure wa Karoiro kirabu kia Gor Mahia kuhuduka gacobere-ini ka murugamo wa metha thiini wa ligi nene ya bururi-ini Kenya Premier League abona mamatha point thatu omothe hibitani yao na Kariobangi Sharks thaa 10 cia hwaini kiharo-ini gia Kasarani Kogalo ihinda-ini riri marugamire namba 4 na point 23 guku atongoria Kakamega Homeboys mari na point 24 thutha wa ngucanio 15 Sharks makoretwo na kimera kiuru ligi-ini moganite oro point 12 thutha wa ngucanio 14 mari a muthia namba 18 na cio irabu ligi-ini ya FKF gicigo kia ubunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru cia weekend hetuku na igucoka iguthie na mbere weekend ino iharo-ini ngurani ari thutha wa ngucanio cia weekend thiru kuria Teachers maigananirie hinya na Begi FC bao 2-2 Elementaita makirema gufungana na Swesabu gifugo gwa gifugo Cardinals nao makigutha Karura FC bao 2 hatari macokio Jubilee nao magikada Diatomites oro na bao otora icio na cio ngucanio cia kiurata wodi-ini ya Elementaita ro mwena uyu wa Girigiri Naikuru Karen maguthire Kibera United na bao 3-2 Munada makianaga Intex na bao 4-1 nao Jero FC magikada Keep Stars na bao 2 gwa gifugo ici menyithitwo ni Manyanga wa Tangi 5 akuma mwena wa Elementaita mwena wa Girigiri na atongoria a kiama gia kuramata gabira kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni matetete utongoria wa kaunti ino makiuga ndukoretwo ukirimbuyania na mathako timu athaki na irabu nyingi mwena uyu na aria mareka wega gutirura gunika na mbeca kuma thirikari-ini neno ya Tharaka Nithi maranirie na Monica Nyaga
Jonas Ngauke mwikariri giti wa FKF Nteresia Tharaka ugite wana wakora mubira wa maguru nuthite na mbere na gukirira mbeo mbithi makoretwe makiurira nontu wagi wa kugwatirirwa kuria heresete na kuga kaunti ya Tharaka ni thini atecanirie mithako karaithiria Tharaka ara twethagira turinde mianka yake rukatuge 5 to tumbite kugwa turi thaino in terms of sport development kagukuria sport no lakini Tharaka bado twina challenge nene sana ira yumba inya kuthirwa ni leadership yetu inio na ndaraitha the well wishers kana inya stakeholders ba mibira ba sport nibombite go play their part wega ukuria talent ira twinacio no lakini ya said ya the leadership yetu inio at times batikuumba go support burai bakabura talent chetu chibateri go tweka uplifted tende ukaraitha let me start na county yetu Tharaka Nithi county twaraitha bura county ino ingi kurutha buri go support sport waya county yetu tibu batigo support no ntukaraitha ta last year that is 2025 governors were the tabagomba go support talent sana cha sport no lakini ya Tharaka Nithi ere karata story muthembe ta kwereka na bando kwena allocation ya mbeje iriko cha sport no lakini Tharaka Nithi wana ntegwe edition ya governor kana any tournament or anything correlated na sport era tomba kugereo kuona teams ira chire in the higher level fantastic ura akoretwe agiteterera mount mama mamebira na kiuga makipu muyuthi bise kivalo na te football yonka our volleyballs ni yakuire ni nundu amaundu atamama kwa facilities ino chiombe chia mebira chena volleyball very strong na chialeza mona imona ile kuji na talent ya volleyball no kwa kwatika team ile kudha ino nonaga the other day awakening ithite mitungu igijengwa nundu agutwika nitumira lori mekina mariani schools cie na mbaji ni kwagire mobilization yokethagira hakuru mari mauneni mari naku mamangi mtakaire na mirani gutina mobilization ya mumuntu ri kwina timu nkiripotera medani ya mithako chukegamba ng'ombe mbita Monica Nyaga Ja wa Flori kirafu gia Chelsea nikiamurite na kwanirira coach Liam Rosenia ata coach wa omweru kuyukia na guthigithanya riri ririho thutha wa kumurithia nyabara Enzo Maresca coach uyu na uria uratugetaga na RC Strasbourg agikiranira kadarathi ya gutugeta na the Blues ginyagia mwaka wa 2032 Rosenia ari na history ya gwika wega wira-ini wake agiteithiriria Strasbourg kuingira European League thutha wa guikara heho-ini handu-ini ha miaka 19 na ningi anakorwo agika wega no utugata-ini wake na irabu cia Hull City oro ndumwe na Derby County handu-ini hake Iliama akiuga ni mukeni gutonya Chelsea kuona ni kirabu kiri na mayo na kiri oro na kio na kiri na rekodi ya kuhotana ikombe itiganite gibarua kinene kia Rosenia ari gutigirira the Blues ni mataba na makiria magatatigiti wa Champions League akimera agiukite abamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie jitathe Super League mugure wa Karuiro Netuva wa mathako na Noro FM. Nekamo tugo mwemenyeririe Kwitumithania ndogo na mundu Nigetha mutueria wanje wake Nigetha rucio mukamwanika Musene ni kiheo kia ngoma Chukuna ciane cia mucukani Nirori rwa kuonania ri wa ui Na rwaku gotungatagira iria cia kuobe oheaga ndu korwo nĩ cia Ngai ũmaheaga ona Ngai angĩana kũrathima nĩ ũrĩ ũhonoketie mĩoyo mĩingĩ mũcene nĩ kĩheo kĩa ngoma njukũ na ciana cia mũcukani nĩ rũri rwa
gotungatagira Rocio cikario cia kuconoke nacio mwaragia cia kwa mwena makiongagirira ingĩ cia thakũĩ nĩgetha ũhoro waku ũgĩe cama Rocio cikario cia kuconoke nacio mwaragia cia kwa mwena makiongagirira ingĩ cia thakũĩ arĩa mwĩkaga cia kwa mwena Ndĩrakena nĩ ũndũ wa kũmenya mũraria ciakwa niĩ ngĩiguaga mũkĩongagĩrĩra ingĩ cia thakũĩ nĩgetha ũhoro wakwa ũgĩe cama Tuko we nĩ kĩheo kĩa ngoma Tuko nacio nĩ cia mũcukani nĩ rũri rwa kuonania rĩ waũ na rwaku gũtungatagĩra Ũmũthĩ noguo mũraria ciakwa mũgatheka mũkeng'eũrĩra arĩa mũgĩthimathimaga tondũ rũciũ ndũĩ rũgakĩtea Rũciũ cikario cia kũconoke nĩcio mwaragia ciakwa mwĩnao makĩongagĩrĩra ingĩ cia thakũĩ nĩgetha ũhoro waku ũgĩe cama Mũcana nĩ kĩheo kĩa ngoma Tuko nacio nĩ cia mũcukani nĩ rũri rwa kuonania rĩ waũ na rwaku gũtungatagĩra Ndeto ciakwa iria we wĩraganũ korwo nĩ cia Ngai ũmaheaga ona Ngai angĩona kũrathima nĩ ũrĩ ũhonoketie mĩoyo mĩingĩ Githe wendaga o kũmenya hanini tu wona ndakũhe ngoro yakwa ũheage andũ maũndũ makwa gũtirĩ ũhoro o acio mũraragia ciakwa nao no rũciũ makaria ciaku narĩ korwo no ũtuĩke mũhunjia tiga kũnduaga Kai gaku handũ moke nyũmba ya Ngai ũmahe kiugo kĩa Ngai ũkamaheaga ciakwa na ndemo rũciũ makaria ciaku na no ũgaconoka Asante sana etagwo Joseph Mwaura etagwo Mũcene Mũcene nĩ kĩheo kĩa ngoma wega Juko nacio nĩ cia mũcukani nĩ cia kuonio tungataga ũ hallelujah Thaa 10 mũthikĩrĩria tigĩtie ndagĩka 16 mũciĩ ũtugino tana Inooro FM na asante sana harĩa hothe ũrĩ good afternoon kwanyu kũhana atĩa gwĩ thayũ no ũracima thaa itu naguo nĩ ithayo ici Ereke tucimathe tucione twacione moko ciaromia moko nake Ngai atũteithie gũciramata oh yes thoko itiganĩte kũndũ na kũndũ thoko wa Ngigĩ ĩgacienda goreti thoko-inĩ kandũ wetagwo Nyeri namna gani stage ya kenda stage ya Rũgongo harĩa handũ wetagwo Q-Sport hena taxi kuaga hau wasalimika sana ona mũthuri wetagwo Martina wa Q-Sport roni ageithio nĩ wa Karĩndĩ na amenitupa Muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatandatũ mweri-inĩ wa Januari mwaka-inĩ wa 2026 Msalimiwa sana na Njomo wa Nyathish. Nĩ ndageithĩka sana Njomo wa Nyathira. Nĩ wageithio nĩ
Njathi wa Flyover arauga agaithirio mutumia wake witagwo Teresia Wambui. Ni ndageithika sana. Tito wa Sai wa Marigiti asante sana na mwitagwo riri. Wa Karende say hi to Kamonde na wira Kamonde agathie gwa Saitani fio. Etagwo wa Karemi kuma Nyeri County. It's Tuesday afternoon. Ba utwaranaga wa Kareke ndemo nyambe njaririo no cio. Arauga ati ngathie wa Saitani. Wakoyo Kamonde ndugatigwo na henwa. Ndugikara ndugikubali mwire. Thiko ici ri wa Karende ri. We don't wira gwata we judge but we don't kira but we don't judge. We don't judge. Etagwo ndu iyo. Ujuyaku na ubaya. Ndukiambe ujire mundu uga atia. We listen but we don't judge. We listen but we don't judge. Nowadays I listen, I judge on a bara. Pauma na uru. Ajira atia. Wira Kamonde agathie gwa Saitani. Tondu riu niwo gakona ngari ira gakwa igitwara andu matuini. Aca to nginya na mathagu. Ana ubaya. We na be understand. We nwa baba wajira mwaka ndigetikira gutigwo na heno. Aca hauti ha heno. Hauti ha heno. Usinago gacoka ukehera. Aca hauti ucio ndukamucokeria ndai na uru. Ajira. Ona kiuga agithekaga tu emoji twa laugh. Ndeke nyone. Aca ukimucokeria ukene. Auga andika gwa 22989. Ndire ndona emoji ku. Aca ndukamucokeria. Auga ngathie kwa Saitani. Niki giatuma to ndanaheana gitumi. No ngade muheteirie. Gusira no tumiari toto tu na tu wa 112 no kone kinyari kuga ni nyendete athuri. Hau ni wakionire. Yatakire ni njugire. Ni njugire no endete athuri. Ndukamucokanirie. Ni waugire? Ndukamucokanirie. Aca nie mundu ndabatie kunjira ni ngathi gwa Saitani. Okay, ndwe ni andu magathie ti nyamu. Kene kyo magereria nakyo. Eko beirwo nyamu. Kugwa Saitani. No andu magathie. Uguo tutigae kumahaka. Anyway, kendige muthige na kani judge. Ati umake. Ati ugathie gwa Saitani. Nie ni makaga ndingienda guthie kundu ta kuu. Uthikiraria tuna ndagika ithatu 3 minutes only tukunengere mbeca ciaku ciaku makuria gwachangamkia Chrissy. Okay, star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash gutuka mwena ucio cokia ciuria nyingi tore kungihoteka wongerere meke yaku ya kuma guku na kimanjika gia ciringi 5,000 tugayania tuhe andu eri kana tuhe umwe 5,000 tukunengera andu eri umwe 10,000 no ngi 5,000 no tukuhurira umwe peke yake ani wagethio sana ni Mwangi Dawa wa Subukia kusalimia sana na kimu Dawa Marigiti ona mwitagwo Jaful arauga mucene ni tumaga muciuko agie hinya wa guthie na mbere Lilia ni bashe kudugwita kwa Zimamana gige wa Solaya santa sana huku nje watu wanavunja record tunataka kusikia Gikosh akivunja record ya kusimama nini ati yako kama alafu anasema ati tusalimie Gikonyore it's been a while tunataka kusikia Gikonyore akivunja record ya kusimama na mguu moja kama masaa at least 6 hours kama Masai at least 6 hours asalimike akiwa penye yako sauti yake ijasikika kwa muda. Muthikiriria na misike Konyore. 2 minutes only. Toriga kiama. Muthikiriria ni ora misike Konyore 22989. 22989. Twandikire yes. Yes. Toriga kiama. Yes. Atotira ura. Star 22989. Na changamkia. 22989 ni ora misike Konyore. Mwagasa? Twetekire. Mauga yes. We will go out of our way. Tusarie Gikonyore. Nio momisete. Okay? Toriga kiama. 22989. Ogwo peke yake. In the meantime re. Tatweshiro wa my Mobi back to school. Angĩkorwo ni we wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari ndũgetekĩre kũnyitwo nĩ stress ya school fees gũthũka kwa my Mobi to kusort. Reu January ne kinyu holidays ne rekitie guthira na reu mahinda ma kuriha rent, school fees, uniforms na mabuku na indo ingĩ nyingĩ nĩ rekinyu. Ndukiambe origanirwo reu nĩ maũndũ ma gũkomba mbeca ũgĩetera kiumia kĩgima atĩ na atweteire ũhetũkĩrio rũni rwaku na wĩna my Mobi tamenya nĩ we sorted. Hura star 531 hash na ukombe nginyagia ciringi 20,000 na ni ukwamukira SMS code thimu-inĩ yaku ya kwĩaprovera we mwene kwamukira ngombo gutire kwĩihũria maratathi ona kana guarantors ati urabatara ni undu mwega gutigirira
Guti Ni undu mwega utire kuga ati kusema payroll ne hinge no ukombe ihinda o riothe muthenya wothe kuri muthenya ona kana utuku ona ngikorwo kwa miteraini ya supermarket ona kana we murango-ini wa wabici ya principal hura *531# tukusota na no uhuthire utungata witu wa kuria kugerera prepayment uria thire waku kahora mbere ya ihinda kugerera M-Pesa ona kana weterere ikarengwo payslip-ini hura *531# ore my mobi back to school bila stress haria kugite riera-ini ni ha ati ukorwo ni ukwamite riera-ini tari gwo ndegeri na my mobile atirere come on *536 *2#. Yes, we miss gigs sana. Mpigie please. Na umsalimie please nisikie poa. Nipato mugo kawa bokuma watuka. Yes, tuna miss Gikonyore. We miss Gikonyore. Sana. Sana. Gigawa Solai. Niko ndani kama kawa. Yes. Javul Gikonyore aliacha Mbogi akaokoka. Tuna miss tena sana. Yes. Kemedete Gikonyore. Yes, we miss Gikonyore. In world of Munene Murasta. Haya. GK mwenye. Yes, Gikonyore akuje. Sana. Hey. Sana. Yes. Kani wanampenda? Yes. Asa. Ajamadeke. No ni modo mwe. Yes. Ona Virginia rauga yes. Ona Shia rauga miss. Alisiwa ihenya yes. Esther Du yes. Joki Murege yes. Mr. Money yes. Kani wanampenda? Yule liga kiama. Liga kiama. Beat Miracle. Beat Miracle akarede. Beat Miracle. Kenya ne? Yule. Their request is our command. Their wish. Ndirageria ni riboro rikuru gituma tuingire riri. Tutanarikia I'm looking ndiracaria rwimbo riborogi rogi murehana ria rwakiria ruria murehana ru atia asa ruria rwakiria the conqueror the champion ru ni ruiganu kurehe jamba ru ni rwega twende live Facebook our guy is saved zebu le murehana ru ni ruo rwega ikile lion the good otige kukuraina kwena ingehiraina na kuga gaga yenda tumure na gospel tondu ya hamakire na itumure na riri ndo mure na riri na gakara ka mwaki rwa muigai naithia atena zebu guku na kerenda ati gakara ka mwaki handi Gikonyore ndani ya nyumba oyasa Happy New Year. The goat is in the house. Gikonyore Happy Chochigo Hiye chamara dikeruenu Wow Champion is here. Alona inyo mutiajira kama mani. Adea. Mambo. Niko fiti sana. Happy New Year darling. The conqueror, the champion is here. The lion is here. Ayeba. Karibu baba. Mama kaya dale kwa wainga. Mbona ya gosho. Amen. Niki. Ndoka kumuserera ngimunegera kiugo kia Ngai. Aki hata umechange mpaka nguo. Nashukuru manze. Gikonyore ucenjetie nginya luku. Thank you. Gikonyore wena shati njeru. Nywe. Gikonyore nginya njuere ne janure. Nginya midi ya gutire riu. Nginya midi ya ndurekira. Yes. Let me see your shoe. What are you? Stand up. What are you? Ai Gikonyore. Oi magai. What are you saying? What are you saying? Newe. Nenie. Ndoka gukumucerera. Nesodo wira mandra honokia. Welcome. Thank you so much. Na muthikiriria ni aiguite ni honokete. Ni honokete. And we are very happy for you. Thank you. Ni honokete.
na ngatiga maundu maria Geje muthikiriria ngeithi cia mwaka mweru. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Jonato na ndĩ mũkenu mũno nĩ gũkorwo ndĩ na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Na nĩndĩracokia Ngai ngatho mũno nĩ kũhonokia. Amen. Na Ngai tũrĩra Ngai ũyũ na nĩkĩo ndakiuga kũgaya kiugo kĩa Ngai na inyuĩ o hĩtũkĩte. Na ũkaũtũhunjĩria. Thiĩte mwĩgangaro na ndakiuga nĩ wega ngĩhĩtũkĩre haha tondũ ndĩmwendete na njĩra nene mũno. Na ngũmũthomera o kiugo gĩbuku-inĩ rĩa Thaburi. Nĩ Thaburi ĩmwe ngũthoma na Gĩkũyũ na thome na Gĩthũngũ nĩgetha ndĩmũtaũre ũrĩa Mwathani arauga. Marĩko marauga gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtwaranaga na ũtaaro ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu kana agaikara gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi. Gĩthome na Gĩthũngũ yugaga blessed ndĩmĩthome na King James yugaga blessed is the one who does not walk in the step with the wicked or stand in the way that sinners take or sit in the company of mockers. Irauga atĩrĩrĩ maandĩko ma Ngai maratũthomithia magatwĩra atĩ andũ arĩa arathime kana gũkena nĩ andũ arĩa arathime arĩa mataceraga na andũ arĩa aganu. Waganu nĩ kiugo kĩu kĩna point ithatũ. Gũcera na andũ arĩa aganu nĩ ta kuga atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo wĩ mũtheru nĩ ũrenda gũkorwo ũgĩtheria na mũno this goes to our generation. Mũndũ akĩenda gũtiga maũndũ marĩa moru ta ũrĩa nani ndekaga. Ngiuga nĩ gũtiga gũcera na andũ arĩa marandwara kĩrabu. Ndige gũcera na andũ arĩa maranyonia ũhoro wa gũthiĩ kũrĩ mũhĩrĩga wa Sara. Ngĩtigana nao. Alright? Ngĩcoka maandĩko makauga atĩrĩrĩ or stand in the ways of sinner. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ kana kũrũgama harĩa mageraga njĩra-inĩ cia arĩa mehagia. Harĩa atĩ gũthikare harĩa ha njeri nyone mũkĩingĩra alfajiri tunyue so njehere hau gatĩ-inĩ kau ndehera gatĩ-inĩ kau ka njeri. Ũndũ ũcio ũngĩ ya gatatũ or sit in the company of mockers. Atakuga atĩ ngũthiĩ na awakarĩndĩ ndikũnyua ngũikara o hau nyue soda no ũrĩtuĩka tempted. So maandĩko marauga atĩrĩrĩ ndũgacere nao ndũgaikare njĩra-inĩ ciao na ndũgaikaranie nao nĩ tondũ rĩu nĩrĩo ikinya rĩrĩa woete. Rĩu nĩrĩo ikinya rĩrĩa njoete na rĩmwe nĩndĩraikaragwo ngamis gũkunda kĩndũ na ngekora nĩ magerio ngekora nĩ ndĩreyũmia na Jonato nĩ mũhonoku. Andũ aya mũhĩrĩga wa Sara no ũcio nĩ Jonato nĩ mũhonoku. Tũtigatĩtĩrithie makĩria ma hau. Ndoka gũtheria ũmũthĩ Gĩkũyũ na ngĩhũrwo ndangĩhonoka. Rũciũ wĩra rũciũ aroka na magi. Jonato nĩarahonokire ũrĩa monaga TV-inĩ no GK ako wĩra mbaya ngucia kĩhũrĩte bathi wega kesho ako Jonta gĩkonyoranyaranio mwaka ũyũ ta bomb. Gĩkonyorania kũhikania mwaka ũyũ maita maingĩ ĩmwe rĩake. Koguo ndoka gũtheria njuge andũ nĩmakoretwo mena wori makiuga woi sasa utakũu na rũciũ ndĩ gũkũ na nĩ surprise mũkamenya twakorwo tũkĩingĩra nao koguo twakorwo twĩ haha rũciũ na Gĩkonyora nĩ mũhonoku. Gĩkonyora ndangĩgeria na nĩ wa women ũcio nĩ wa women na reke njuge nĩ mwaka mwerũ ndĩrarĩ live na yakwa ĩgathira rũciũ yathira ũmũthĩ so rũciũ ndĩ gũkũ ũru mũno. Kĩrĩa gĩgakũnina nĩ women and donyos. Bitabia ate au ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na iki
Na rĩu acio we guaranteed nĩo marĩa gĩkonyo. Nĩo marĩa gĩkonyo. Koguo rũciũ ndĩ gũkũ. Ndarĩkia live yakwa. Jonathan jarahonokire, ũcio nĩwe araheana kiugo. No Uncle Gix. Rũciũ gũkũ ũru mũno. Niĩ ngora ici sawa. Adra maũrĩa thimo matinoya. Na Mark George. Ndũkamarume na wĩ mũno. Ũcio no ũrahonokire iyo. Naguo andĩkĩte ũhoro mũnene wa gĩthomo. Jonathan mũhonoku. Jonathan mũhonoku. Ũyũ nĩ Jonathan. Gĩkonyo nĩ atahonoke. Rĩu Jonathan nĩ wa gwĩtagwo. Ti ndĩra mũtogwo nĩ. Niĩ ndĩ ta Jonathan. Ndauga niĩ ndĩ mũhonoku no gĩkonyore ti mũhonoku. Nĩ weta ũyũ ngware. Gĩkonyore nĩ ndamwĩta. Gĩkonyore nĩ mũhonoku. Gĩkonyore. Asa arieta gĩkonyore. Ndĩ mũhonoku. Na niĩ nĩ ndĩrabangire kaũndũ karĩa karahanĩkire kaba njohi wa kĩgogo-inĩ. Karibu Njuguna. Noro hwainĩ. Jubilee kwĩra atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM matige kũingĩria President Mũhuru kwĩra Uhuru kara-iniũrũ ndaimono ya mĩtino gũthiĩ na mbere kwagagia Kenya barabara-inĩ na ikaria South Gariama gũtũgĩria waki wa barabara ĩrĩa manyitithanĩtie na taũni ya Ngurubani. Unfortunately, we have been able to lose 5 passengers and 1 driver. We have 30 people who have been seriously injured, so that is 30 passengers who have been seriously injured and 13 who are slightly injured and are recuperating in various hospitals, that is at Londiani and Fortena Hospital. Na ningĩ thirikari ya Kenya ĩgĩe tu na ũhoro wa kũrora matereba mũno makĩria kana mena experience ya gũtwarithia ngari kana hihi angĩ maratwarithia ngari marĩa rĩu kana hihi ngari ciao nĩcio itarĩ na ũigĩrĩrĩki. Nĩ tũkwenda tũrorwo maũndũ macio mũno tondũ andũ aitũ nĩ makuire mũno tondũ kuma hakuthi Mwea kũndũ gwĩtwo Ngurubani nĩ tũrathiĩ na mathĩna maingĩ mũno rĩa kũura tũkathiĩ tũkĩgwaga tũtandũ manduthi. Thaa 10 cia hwaĩ-inĩ amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩire ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩteteire mũtongoria wakĩo president wa kana Uhuru wa Kenyatta ũrĩa koretwo agĩũkĩrĩrio kana agĩkururio ndoro-inĩ ya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtigaire Raila Odinga atorio hĩndĩ ya ithurano nene hĩtũku. Atongoria nene kĩama-inĩ kĩu ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Jeremiah Kioni morĩtie atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM matige kũingĩrĩria Uhuru ndeto-inĩ cia ithurano icio. Moigĩte Uhuru nĩ aigĩrĩrĩkire harĩ wĩra wake wa kũnyitĩrĩra Odinga na ũguo ODM ndĩrĩ na kĩhoto o gĩothe gĩa kũmũingĩria ndereti-inĩ ĩyo. Mekwaragia na andĩki a mohoro marĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ciĩgiĩ mĩtino ya barabara kũrĩa andũ 6 nĩ marokire gũkuĩra kũrũmĩrĩra mũtino-inĩ wa barabara ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Tunnel barabara-inĩ ya Londiani gũthiĩ Fort Tenan kũrĩa kaunti-inĩ ya Kericho. Ũhoro makĩria ugĩte mũtino ũcio ũkuruhanirie mbathi ĩrĩa gũthandire na turera kuma na thutha na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ cia andũ acio 6. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kericho James Ngetich oigĩte arĩa makuire nĩ athii 5 hamwe na ndereba wa mbathi ĩyo. I want to inform you that this morning at around 5:40 we had a serious fatal accident along the tunnel area, that is along Londiani Fortenan Road towards Moroni, Kisumu, whereby a bus carrying about 60 passengers rammed into a moving truck which was carrying some cargo. Unfortunately, we have been able to
lose 5 passengers and 1 driver. We have 30 people who have been seriously injured, so that is 30 passengers who have been seriously injured and 13 who are slightly injured and are recuperating in various hospitals, that is at Londiani and Fortena Hospital. Na abitha ũcio nĩ athingatĩte matereba magĩe na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩ kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya gũcokia ciana mathukuru. Ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mũtino ũcio nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. We had to establish the cause of the accident, and because it seems there was some lapse or there was some mechanical problem. That is what our teams are trying to investigate. What I want to caution the drivers is that they should drive through this steep stretch very carefully and observe the traffic rules. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino bũrũri-inĩ, matereba no marathingatwo magĩe na wĩigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia hathara ya mĩtino kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok. Matereba morĩtio gwĩthema gũtwarithia ngari marĩ anogu kana matoretio nĩ toro, kuona icio nĩ imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩria mĩtino mĩingĩ kũhanĩka. Marĩtie rĩrĩ makĩria ma andũ 30 makuĩte rungu rwa ndukũ 6 cia mbere cia mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026 kuma kũrĩa Narok. Wanyoike wa Mbũgu arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Matongoretio nĩ Bishop Paul Mbũgua nĩ ugĩte nĩ wega matereba makorwo na wĩigĩrĩrĩki, kuona nĩ kũgĩte na mĩtino mĩingĩ kuma mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, na Kenya aingĩ nĩ matete mĩoyo yao. Ingĩhoya matereba maitũ bũrũri ũyũ wa Kenya kana kuma mweri wa 10 gũkũ nginya thaa ici tũrĩ nĩ kũgĩte na accident nyingĩ mũno. Tene tũraiguire ningĩ Hwaĩ nĩ oraga andũ na ngari nyingĩ mũno nĩ igwĩte kana ikagũthana. Ni tũrahoya matereba magĩe na wĩigĩrĩrĩki mũnene mũno. Oho nĩ ũrĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩrora wĩigĩrĩrĩki wa matereba na ngari ciao. Na ningĩ thirikari ya Kenya igĩe tu na ũhoro wa kũrora matereba mũno makĩria kana mena experience ya gũtwarithia ngari, kana hihi angĩ maratwarithia ngari marĩ rĩu, kana hihi ngari ciao nĩcio itarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Nĩ tũkwenda tũrorwo maũndũ macio mũno tondũ andũ aitũ nĩ makuire mũno. Nake Anthony Turumi ũrĩa nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ya Narok akiuga nĩ wega ndereba igua ena toro agetĩkĩra kũrũgamia ngari handũ ha kũraga Kenya. Tuchukue muda wetu mzuri wa kuendesha magari tukiwa soba, mtu akiwa hana usingizi. Ukisikia umechoka, afadhali tu hata watu waendelee kuumia kidogo kuliko kwenda kuwaumiza kwa barabara. Afadhali waumie wakingoja gari, lakini wakati wanasafiri wasafiri kwa usalama. Nake director wa ngari cia ũkui cia Narok Raina Andrew Mwangi kana wa Njoki akiuga nĩ kĩeha kwanjĩrĩria mwaka na ikuũ ta ũrĩa kũrarĩ mwena wa Naivasha na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ famĩlĩ iria irateithia andũ ao. Ngũheana pole sana nĩ ũndũ wa andũ arĩa marateithia andũ ao haha Naivasha ta kambuni ya Narok Raina. Accident tigo no ĩmwe ikerera ripotirwo gũtiragaga tũngĩ tũnini, no rĩu ire ramenyekanie nĩyo nene. Ngari nyingĩ muthenya wa umuthi na rucio na muthenya ucio ngi ni gucokia ciana cukuru. No hokuga ni maranyita thirikari mbaru ni mugururi uria uri kuo na kuria director ngari ciothe magatigirira matereba mao ni marumirira mawatho ma barabara. Wa mbere ni gucokeria thirikari itu ngatho ni gukorwo igite andu a inspection barabara kana NTSA ni undu accident iria ciothe irekika. Ngari yagirire guthi speed ya 80 ndagirire gukiria hau, na cio ici nini ona ngikorwo ni igana ndagakirie hau. Wa keri ni turi na rori ici transisi nene, no tuhoe muno matereba ma ngari icio tondu angikorwo ni ate mathaa maingĩ kĩrĩma-inĩ akinya mũikũrũko hau nĩ horo akora rori icio nĩ eka accident tondu ndereba nĩ kuregeria mararegeria. Ngiripotera muciĩ gũtũgina ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Na mũgambo o ta ũcio nĩ wĩikĩtio kũrĩa mwena wa Kajiado nĩ komanda wa borithi mwena wa Isinya wĩtagwo Simon Ilukitari agĩkĩra mũkonde ikuũ cia andũ erĩ marakuire mũthĩ wa ira mwena wa Kimalat barabara-inĩ ya Kitengera gũthiĩ Namanga. Mũtino ũcio ũrakuruhanirie ngari ya thukuru na ĩrĩa ĩtararĩ na mũrutwo na rori nini iria ciragũthanire kĩongo gwa kĩongo ikĩgeria gwĩthemana na nduthi ya bodaboda. Haya magari mawili iligongana hapo Kimalat wakati KCG 28 November alijaribu kuovertake pikipiki ambaye haikujulikana, na hapo ndio gari ya shule ikagongana na hiyo lori ambaye ilikuwa inatoka upande wa Kitengela, na katika hiyo harakati tuliweza kupoteza watu wawili ambaye walipelekwa pale moshari kule Kitengela hospital, na wengine watatu walipata majeraha na wakapelekwa pale Sukos hospitali kupata matibabu. Ningependa kuhimiza madereva wetu wakati huu ambao watoto wanarudi shule wao waangalifu na watilie maanani kwamba
wakati watoto wanarudi shule, tuwe waangalizi kutumia barabara, ndio hili maajali tupate kupunguza. Shesheni hakuhe nawe. Tuigire Kirinyaga kuria huthiria barabara ya South Gariama Kiombo guthie ngurubani kuria Mwea nimatugirite guthondekwa kwa barabara iyo. Barabara iyo ya uraihu wa kilomita 70 yerekeire kugomana kugathikwo rami. Aikari makiuga ni marihotaga kumiria magetha mao migunda-ini matari na wagagu. Thirikari nene niyo ikoretwo ikinyaniria mwako wa barabara iyo toria mwandiki witu Johnson Mureithia aratumenyithia. Tutikathinikaga ringi indo cito ciothe turitwaraga aba Kiombo na matura maria maturigiceirie ta Kangeta, Gacuriri na mangi maingi. Ni ikari itura ria Kiombo, South Gariama, Yonda o bamwe na Gacuriri thiini wa gicigo kia umbunge kia Mwea, o bamwe na gicigo kia umbunge kia Mbeere South, maria mugite mari na gikeno kinene wa gukorwo barabara ya rami ni ikirito kuma mwena wa South Gariama gwa Kiombo guthinginyagia mwena wa Ngurubani. Guku makiuga ni makoretwo mari na thina munene thutha wa gukorwo magikuria miciri, mabua o bamwe na nyanya. Tukenete ni barabara ino turathondekeirwo irekirwo rami tondu turathinika muno matuku marari na hau thutha tondu ni iratutwarite athara muno tondu kuma hakuthi Mwea kundu gwitwo Ngurubani ni turathia na mathina maingi muno ria kuura tukathi tukigwaga tutandu manduthi lakini riu ni turakena to turahuthira ndagika nini na ngari citu igakorwo ciese karia matura ma magitongorio ni Priscilla Kaveti o bamwe na Anthony Munene mugite bau kavira ni marakoretwo mari na thina munene ria barabara ino itarakoretwo ikiritwo rami kuona nginyagia ambulance ikiuma mwena wa Kiruguya igiuka mwena wa Kiombo urari thina munene. Atumia marathinikaga ugakorwa ni uciarire barabara wathia ba Kiombo gakora ni watumwa Kimbembe ambulance igigoka ikiuga kinya Kiombo turakorwa mathinik muno ni tondu oria barabara irari biana no riu guti kuthinika ringi ni tondu barabara riu kuma Kiombo kuthie kuria guothe orenda ni rami guti bandu bena tiri kure mugunda 500 600 no kuma rami no yekiro migunda ni iragire goro riu iruma milioni na 400 milioni na nuthu so barabara ino ni irekirire migunda mbei nene muno. Barabara ino ya kilomita 70 irekirwo rami kuma mwena wa Piae guka South Gariama Kiombo na kurikirira mwena wa Ndinduruku na kuivinda riri wikiri wa rami uno urathie na mbere kuma mwena wa Marurumo ucoke ukorwo ugithie na mbere nginyagia mwena wa Kiandegwa na kunyitanithia thiini wa barabara nene kuma mwena wa Mwea guthie mwena wa Embu. Guku aikari makiuga thutha wa gukorwo barabara ino ingirite thiini wa matura maya ni gukorwo kwina uthii wa na mbere munene thiini wa gicigo kia umbunge kia Mwea. Barabara iria turathinikaga muno tugikuma guku gukinya Ngurubani gutwara indo citu riu twina barabara twina thoko rori igokega kwa mugunda nyanya igakwamira mugunda igitiro mugunda no riu ithu turona tumbere ngiribota ino rwe FM kuma thiini wa itura ria Kiombo wa ndino ya TV Mwea kaunti ya Kirinyaga ngitagwo Johnson Mureithi. Tuigire Kiambu kuria ikaria matura maritho wa Naruona na wa Muguma kuria Gatundu ya muhuro mathiite na mbere kwagithio thayu ni barabara iria nyitithanitie matura macio ahuthiria barabara iyo moigite ndiragereka undu uria uhingite mihango yao ya oro muthenya ona atwarithia a boda na moigite maturaga garaji ni nduthi cia guthukio ni marima maria menjekete barabara-ini iyo toria mwandiki witu Erwa Mwangi aratumenyithia. Guthuka kwa barabara ya Muguma kuringa Ruburi Gatundu ya muhuro guthiite na mbere na gutungia aikari ihera mari mihango-ini yao ya o muthenya undu uria maugite ni amacungiriria garama nene makiria. Ni hamaretwa makwa njetaga Paulo Kamau ndi ndereba wa Naruona cia nduthi na kabara ke hau wa Muguma ni gathukite muno no njurie thirikari angikorwo no mutuigue mama muke mututhondekere kabara kau ni tondu nginya urakua customer ugathie marima mahuana ndi gukiire ti atia ni turaguria thirikari ma angikorwo no muke mamuigue mateta ma andu nduthi tia wa Naruona hare wa Muguma. Matura maya maria marimagwo kahua na makadamia kwa uingi gatagati-ini kwa urimi ungi arimi riu maugite ati magetha mao makoretwo makigurwo na thogora wa thi makiria nginya kahua tukiringia no thina no kugwa ti atia nduthi citu cigathuka. Njitagwo Kagera wa Ngandania na ndi muhuthiri wa bara ino ya kuringa na wa Muguma nyumite na ritho na riu ni turathinika muno tondu mundu akuite murigo na nduthi rathi ukagwa ukuite kahua ona atumia turamagwithio ha riu no turie mwecimu ko no tuthondekere bara ino tungikena mu. Atwarithia a nduthi matura-ini maya maugite nduthi cia guthuka mahinda kwa mahinda gukoretwo gukimacungiriria hathara ni gutindaga ngereshi. Nditagwo Stephen Maina na ndi mukui wa boda ha wa Naruona tuthiaga uguo nginya mwena wa Ruburi no haria karima-ini karia kuringa uguo nginya haria githii-ini ri ni horu muno na thirikari mutuigue tondu
ni turagwithe customer muno hau na ni manginya kwaura ona kana gutaurite ni koru muno na kuna barabara ino iri rungu rwa thirikari ya kaunti ya Kiambu riu marendekithia ikorwo igitwo Maramu niguo mahotage gukinyaniria mihango yao ya o muthenya hatari mihinga. Ihoya ritu no tuge tuthondekerwo bara ino tungienda maturorere bara ta ici bara ici urona cina challenges uguo na korwo no Maramu ri no tu appreciate muno. Grifo Trashesheni hakwina Inoro FM kuma Muguma Gatondo ya Muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwaine. Inoro hwaine. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tutirihire kuria kaunti-ini ya Nyandarua kuria mbeũ njĩthĩ kaunti-ini iyo no marathingatwo mahĩmbĩrie kothi cia morutani iria cirarutanwo thukuru-inĩ nyingĩ cia kothi icio matũra-inĩ. Arĩa marĩkĩtie mathomo ma ngathĩ ya igũrũ na matirĩ mona mĩeke ya mawĩra marorio mahĩmbĩrie kothi icio cia moko amu nĩ irahotithia mũndũ kwĩyandĩka wĩra. Nĩ mũgambo ũikĩtio hĩndĩ ya kwamũkĩra arutwo 50 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa St Cecilia kuria Mirangi-inĩ Karaũ Nyandarua. Toria Patrice Mbili aratumenyithia. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ moritio na kũhinyĩrĩrio gwĩthema mũtugo wa gũthuraga mawĩra na arĩa magire gũthoma nĩ mathĩna mwanya makĩũrio gũkorwo makĩingĩra mathukuru-inĩ ma moko nĩmo polytechnics. Gũkũ andũ a wendi mwega nao makĩhinyĩrĩrio na kũũrio kũingĩrĩra na gũteithĩrĩria mathomo maya ma moko kũrĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kũrĩ megwĩka kothi ya plumbing, kũrĩ megwĩka carpentry, kũrĩ megwĩka fashion and design na kuri megwika catering nigetha tuhote kuma empower o mundu kwambiriria wira wake. Maritwa njitagwo Moses wa Home wa Kariuki na nyumite itura-ini ria Kanjuiri. Ndi umwe ndi muciari mwana wakwa ni eguteithika na gwika course ya catering. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ anyitĩte itemi mwanya a gĩthomo sub county-inĩ ya Mĩrangi-inĩ thutha wa kwamũkĩra arutwo makĩria ma 50 kuma wodi-inĩ ya Kanjuiri na arĩa maingĩrĩte thukuru-inĩ ũyũ wa moko wa kanitha wa Catholic na ũrĩa ũĩkaine ta St Cecilia Polytechnic mũciĩ-inĩ wa Mĩrangi-inĩ. Na aya nĩ amwe anyiti itemi makĩonania bata wa mbeũ njĩthĩ gũteithĩrĩrio na kũgunĩka kũhĩtũkĩra mathomo maya thukuru-inĩ ũyũ wa moko wa St Cecilia Mĩrangi-inĩ. Njĩtagwo Injidia Jerry kana wa mũrĩmi na tiguku St Cecilia Community Learning Center. Korwo no tuone andũ angĩ ta Mr. Kivoro marahota kũnyita mbeũ njĩthĩ kuma matũra mao no tuhote gũteithĩrĩria thirikari itũ ya county ona national tondu ciana ciothe itingaiganĩra thĩinĩ National Polytechnic. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma mbeca na rĩrĩa aciari twanyitĩra aciari itemi rĩa kũmateithia ciana gũkũ tukona nĩ wega. Ũndũ ũyũ ũrekĩka ihinda-inĩ rĩrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ matũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere gũkaya nĩ wagu wa mawĩra ona thengia wa kũrĩkia mathomo mao. Rĩtwa nĩ Njoroge Kiboro kuma wodi ya Kanjuiri. No hoya aciari aitũ na arĩa othe maikarĩte mĩciĩ mona chance ta ĩno tukanyitanĩra ithuothe tuteithia na kĩitũ na irĩtu handũ ha kũmahe mbeca iria marathi makananga tukamateithia ũndũ mũndũ ekũgĩa na kaũndũ arĩkaga akegethera mbeca ciake na egũkũria mũtũrĩre wake. Ngĩribota Inoro FM na ngĩmwendera mwaka mwerũ mwega na wĩna irathimo wa 2026 kuma itũra-inĩ rĩa Mĩrangi-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Njĩtagwo Patrice Simbili. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 222